Thikũ ĩmwe thutha wa itua rĩa igoti inene kuuga igoti rĩa nyũmba rĩkoretwo rĩkĩrengwo mũgarũ na watho, no ningĩ gũcoka kũheana rũtha igoti rĩrĩ rĩthiĩ na mbere na kũrengwo kwa ihinda rĩa thikũ 45, ndũgamano ya kĩũteti rĩu nĩ ĩhandĩte na andĩkani magekora gatagatĩ ka ihiga na handũ homũ. Minista wa Mĩgũnda Alice Wahome kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie kũrĩ nyũmba cia mohoro augĩte andĩkani nĩ nginyagia mathiĩ na mbere na kũrenga gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mĩcara ya aruti wĩra kwa ihinda rĩa thikũ 45 iria iraheanirwo nĩ igoti, na kwaga ũguo marĩ hatĩka-inĩ ya kũhũrwo faini ya gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana kĩa mbeca iria mategũkorwo maneanĩte kũrĩ thirikari. Section 94 of the Finance Act violates Article 10, 2BC, 27 and 201 of the Constitution and is therefore null and void. Uhoro wa levy ino iraria guteithĩrĩria thirikari kuona ati kiundu kiu ni kiahota gukorwo gigikika. No mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga arĩ na mũrũgamo ngũrani wĩgiĩ itua rĩrĩ, akiuga atĩ gũkorwo igoti nĩ rĩetĩkĩrire atĩ magoti maya mararengwo mũgarũ na watho nĩ kuuga atĩ andĩkani matibatiĩ gũkorwo makĩrenga magoti maya rĩngĩ. Nyamũ ya housing rĩ, thirikari ĩno ĩkĩmĩthondeka rĩ, nĩ yamĩracire ndiamĩthondekeire legal framework njega. Rĩu nĩkĩo marerwo atĩrĩrĩ twamuhe nginya Januari 10. Mĩrũgamo ĩno ngũrani ya thirikari na mũng'ethanĩro nĩ ĩtumũrĩte gĩũthi kĩerũ gĩa kĩũteti ũrĩa ũkoretwo ũthiũrũrũkĩirie watho wa kĩgĩna o kuma ũkĩharĩrĩrio nginyagia ũkĩhetũkio, na mũthenya wa ira mawakiri a mwena wa thirikari nĩ marenanĩire atĩ nĩ magũtigĩrĩra nĩ mathinga mathenya mothe marĩa maragwetetwo nĩ igoti gũkinyĩria tarĩki 10 mweri wa Januari mwaka ũkĩte, no naguo mwena wa mũng'ethanĩro wĩhĩtĩte gũtigĩrĩra watho ũyũ nĩ ũkagũithio. Parliament will have to come onto its feet and consider whether we need to have another law onto which we will anchor the housing levy. Bill ĩyo nĩ yakarire the day. So hau mũndũ ũrĩa watũbetireire rĩ, definitely nĩ mũndũ ũgwĩtwo bunge itũ, tondũ twa expectaga atĩrĩrĩ to vote kũringana na ideas, tondũ nĩ ndirikanaga nyamũ ĩyo rĩ yarĩ na debate nene mũno. Kũringana na seneta wa Busia Okiya Omtata ũrĩa nĩwe watwarire cira igoti-inĩ wa kũregana na watho wa kĩgĩna, kũrarĩ na ũhotekeku wa watho ũcio gũteanĩrio wĩ wothe, no ningĩ magoti maracagũra gĩcunjĩ kĩmwe kĩrĩa kĩrateanĩrio nĩguo kũhonokia thirikari kumana na gũthingithio nĩ kwaga watho wa gũtereba maũndũ ma kĩmbeca bũrũri-inĩ. I think they were just avoiding to invalidate the whole finance bill. Some of the views ciekĩrirwo na gũgĩtuĩka nĩ public participation ciekĩrirwo through addendum. On a public participation ndiekirwo nĩ ta kuongererwo. Ataaramu wa maũndũ ma kĩũteti moigĩte atĩ itua rĩrĩ rĩa igoti rĩa gũkorwo rĩrarĩ na muoroto wa kũgeria gũcokia mwĩhoko wa mũingĩ kũrĩ magoti, kuona ndeto ya igoti rĩa nyũmba nĩ ĩkoretwo ĩkĩgucĩrĩria makaya maingĩ kuma kũrĩ mũingĩ. As much as no magerie kwaga kũ dismiss finance bill in totality tondũ yakĩrĩ na maũndũ maingĩ rĩ, no mambe meherie gapati kau. Nĩ tũrahoya atĩ magoti nĩ magakorwo magĩtua maũndũ maya kũringana na marore the bigger picture. And I hope and pray that once we go to the Court of Appeal, the orders we have just gotten here will be extended until the appeal is heard and determined. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.